Njikanĩrio ya mĩario gatagatĩ ga kĩama kĩa ODM na mwena wa mũng'ethanĩro igũrũ rĩgiĩ kana mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ mũrwaru no ithiĩte na mbere na gũcaca. Na rĩu gavana wa Mombasa Sharif Nassir erĩte mũng'ethanĩro weherie rĩtwa rĩa Raila ũteti-inĩ wao na mamũhe gĩtĩo gĩa gũkorwo atungatĩte bũrũri ũyũ kwa ihinda iraya. Na baadhi ya watu mwenye kujiita bakteria, mwenye kujiita virus, sijui mwenye kuita nini, mimi nitawaomba tu kwa roho safi, please let the name of Raila Amolo Odinga stay out of your mouths. Si level yenu. Whatever Raila has been able to do for this country, hata kama hakuna lolote, mtoweni katika mdomo wenu. Mĩario ĩno ya Nassir yũkĩte mũthenya ũmwe tu thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua gũkĩrĩra kĩama kĩa ODM nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrĩgĩte kũrekererio nĩ kĩama gĩkĩ ĩgĩkuruhania Gachagua, Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa atĩ nĩo maratambia mũhuhu wa atĩ Raila nĩ ahatĩrĩirio nĩ ndwari. Sasa nimeona jana hii watu ya ODM wakileta upuzi ati hiyo mzee yao ako na matatizo, ati wanataka kuwekelea Kalonzo na mimi. Kalonzo ni bakteria, yeye ni virus. Sasa maneno ya ugonjwa Kalonzo na mimi tunaingilia wapi? Gavana ũyũ augĩte atĩ marũrũ ma mwena wa mũng'ethanĩro maumanĩte na gũkorwo atĩ Raila nĩ aregire kũnyitanĩra nao gathũrũmũndũ-inĩ ka mĩrũrũngano ĩrĩa yatabanirio bũrũri-inĩ mwaka mũthiru, ĩrĩa kũringana na Nassir yarĩ na muoroto wa kwahũrania bũrũri. Sio kila siku Raila hivi, Raila vile, Raila hivi, Raila vile. Wakati mulikuwa mwataka hii nchi ichomeke, ni Raila ndo alokataa kufanya pamoja na nyinyi. Akasema ya kwa mimi sitaki hii nchi iweze kuchomeka, mimi na kakando. Wakati kila mmoja anatoa chama chake jana na juzi, ni Raila Amolo Odinga alihakikisha ya kwa hiki chama kimeweza kufika miaka 20. Hii mwezi wa Oktoba mwaka huu ni miaka 20 changu chama cha ODM kiweze zinduliwa. No harĩ mĩario ĩrĩa yonekanire ĩrĩ ya kũgeria kweheria nganja cia atĩ igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 20 ya kĩama gĩkĩ kĩa ODM rĩtinatĩrio nĩ ũndũ wa Raila kũrwara. Nassir augĩte atĩ igongona rĩu rĩratĩririo thutha wa magavana othe kũiguanĩra. Nilizungumza na magavana wa kaunti nyingine, kila mmoja akaniomba ya kwa anataka kuweza kufanya zile sherehe, manake ikimalizika Mombasa ndio itakuwa ni kikomo. Na mimi kwa uso upande ilibidi nikubali kuweza kuahirisha zile sherehe zetu za ODM. Maya magĩthiĩ na mbere na watongoria mwena wa thirikari mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra mũng'ethanĩro na mũno makĩrongoreria Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa marauga akoretwo agĩthiĩ na mbere na kũhũra ũteti wa gũtheremia ũndũrĩre. Mzee Rais Moi alikuwa anatuambia siasa mbaya, maisha mbaya, siasa nzuri, maisha mzuri, si ndio? Sasa wale mnasikia wakiwa na siasa mbaya, siasa ya chuki, siasa ya ukabila, siasa ya uchochezi na migawanyiko, hiyo ni siasa duni ambayo inatuletea maisha mbaya. Sababu wanataka kutupiganisha, wanataka wakwambie wewe Mkamba, wewe ni kazini yetu. Wewe sio kazini yetu, wewe ni ndugu na dada yetu kama wa Kenya. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Gũnjĩrĩ.